Thirikari nĩtacũkĩtie ikinya harĩ kugacirithia ugitiri wa muingi wa bururi kuria ikoretwo ikiongerera uhoti wa maabitha a borithi na honge ingĩ cia ugitiri kuhĩtana na ciĩko cia wĩkinaĩ. Ndege ici ithatu cia kĩbĩrĩrĩki nĩ imwe cia matharaita marĩa thirikari ĩgũrĩte kwagĩrithia mĩtũkĩ ya borithi kuhĩtana na imaramari. President Kenyatta took the oath of office in 2013. The National Police Service Air Wing virtually did not have an aircraft. We had about 3 aircraft that were all grounded. Today, we have 11. By next month or so, we will have a total of 11. 11 helicopters and 2 fixed-wing planes. This is part of our modernization program that is at several levels. We are modernizing in terms of increasing numbers of our personnel, in the equipment that we use, that include aircraft, weaponry, and motor vehicles, for which we are very, very grateful to our government, sir. Minister wa ugitiri wa thiini Dr Fred Matiang'i na munene wa borithi Joseph Boynet nĩo mamũkĩrire ndege ici cia mũigana wa ciringi bilioni 3 kuria Matiang'i ugĩte irĩhũraga birigiceni rĩera-inĩ makĩria mĩhaka-inĩ ya bũrũri. About 70% of some of the security challenges we have in the country are things we can resolve ourselves. Ona kuri ũguo, Matiang'i arugũririe ndege icio ciũria igĩthiĩ na mbere kwĩyumĩria kumana na ũgũri wa ndege ici iria rĩrĩkana ciagũrirwo na njĩra ĩrĩ na kĩriga hatarĩ gũthingata mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo. We also have 2 trainer aircrafts that we acquired from the Italian National Police. They gave us a grant to help us in capacity building in the air wing. Kuuma mwaka wa 2013 thirikari nĩ ĩgacĩrithĩtie na njĩra nene matharaita ma borithi ũndũ ũmwe na kwandĩka wĩra maabitha makĩria ya borithi nĩguo kũhĩtana na ũhagũku wa ũgitĩri ona gũtuĩka ciũria no ikoretwo ikĩyumĩria igũrũ rĩgiĩ wĩigĩrĩrĩki na umĩranu harĩ ũgũri wa indo ici cia ũgitĩri wa bũrũri. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Njoroge wa Kimani.